Rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Njamba ya Wĩra. He ciana irarĩtie na ikaria mũno mũno ũhoro wĩgiĩ mathukuru gũcinwo na nĩ atĩa nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ta reke tuone ga clip kau. Tunaomba wanafunzi wenzetu tusichome shule. I'm presenting my school, Kapsabet Boys High School. On behalf of my fellow students, I'd like to say that while other schools have decided to ban the schools, to ban their facilities, their resources, we have decided to maintain the high levels of maturity and preserve and conserve our resources that we have in school for future generations to come. Tunaomba wanafunzi wenzetu tusichome shule. Here on behalf of Ambassadorial Wambuga wa Kamau, and today I've learned from him the basic examination tip that I'm going to use while facing my KCSE examinations. And we are going to use these examination tips to achieve our vision, that is to be the top school in Kenya. And while other schools have decided to hallucinate in burning their schools, we are going to focus on executing our vision. For we all know that vision without execution is a mere hallucination, and we are going to achieve that and rewrite history. And may history true be kind to us. Tunaomba wanafunzi wenzetu tusichome shule. We believe that Kenya One belongs to us and we are going to achieve it. There is no need of us destroying the property that the schools have provided for us. Let us remain tolerant. Let us face the big war that is ahead of us, that is examination, and avoid engaging ourselves in burning the schools. Tunaomba wanafunzi wenzetu tusichome shule. Ati tunaomba wanafunzi wenzetu tusichome shule. Ukaigua anake mekwaria nginya ũkona, hey, ĩ andũ aya nĩ anake, leadership ũramĩona thĩinĩ wao. Njamba ya wĩra. Reverend Wangota, ũkoragwo kũrĩa Starehe Boys Center. Anake arĩa ũtongoragia no mauge ũguo? Yes, nĩ njũĩ anake a Starehe no mauge ũguo. Kĩrĩa gĩatũma ngoria ũguo rĩ, tondũ he kaũndũ ĩtagwo mbũthĩ ũtarĩkirie kuga atĩ ona mĩgomo ĩmwe nĩ instigĩtagwo nĩ management, tondũ mĩgomo is business. Tũrahota gũtira gũkũ tũkiuga atĩ ciana nĩ njũru, nĩ njũru, no kumbe kwĩna mũndũ ũratheca cindano, tondũ ciana rĩu ta icio, ta rĩu kwa mũhiano Njenga, ciana 1900 kana ta rĩu ta ĩyo, ĩyo nĩ cukuru nene mũno, by the way, ũngĩrora. Kapsabet. Kapsabet Boys ĩna ciana makĩria ma kĩndũ 1000. Ũngĩingata, oya karamu hau, ũngĩingata ciana icio rĩ, na rĩngĩ macina tuo kadomu ũguo, very traditional, eh? Njenga, ciana ta 1500, nĩwanyita? Ũcoke ũmaingate. Mũciari wothe akĩingĩra kũu kwĩna ikũnja cia anga cia Thĩgĩngĩ. Cia thĩgĩngĩ na ndũ, acoke oke na ciringi 10,000, 10,000. Icio nĩ mirioni 15. 15 million. But it is business, na ici ti accounted for, na waga gũcokia nĩ haku woe mwana ũthiĩ ũkarĩme nake. Waga gũkorwo maũndũ maya o ũrĩa tũrona ungumania ũrĩa ũrekĩka gũkũ, maũndũ matarĩ toguo twaigua kwa Mũthoni kũrahanaga, rĩu wĩra nĩ ũrarutwo atĩ waganu ũcio wothe naguo ũkorwo ũrĩ nginya kũrĩa thĩinĩ wa macukuru, atĩ kũrĩ elements instigataga nĩguo gũtuĩke na biacara o kũrĩa ũkwenda kũrutia kĩũria kĩu mwa Reverend. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa twaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ti mĩgomo yothe ĩkoragwo ĩ natural, ĩmwe nĩ man made na ĩthondekagwo rĩngĩ nĩ mwarimũ, principal kana members a board, nĩgetha mahote kũ raise mbeca cia gwĩka kaũndũ marenda kũhingia. Na last time nĩ twarorire example ĩmwe, ũkona atĩrĩrĩ, thukuru ndomu ĩmwe nĩ yacinwo, no ndomu, nĩngwenda ũrore ndomu nĩ kĩĩ. Rĩu teo tuona harĩa. Ĩĩ, nĩ kĩhoro kĩnene kĩna itanda cia wanyita chuma. Itanda cia cuma. Koguo ndomu ĩyo yarĩkia kũhĩa, kĩrĩa gĩkũhĩa nĩ roof, akorwo nĩ ya mbaũ. Na mĩkondoro. Na mĩkondoro, na nĩwonaga nginya rĩngĩ mathandũkũ makoragwo matharĩtwo makaga kũhĩa. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩtie mirioni 15 cia gwaka ndomu ĩngĩ rĩ, wetie mbeca icio ciothe ciake? Na hĩndĩ ĩyo mũciari ona angĩkorwo mwana wake arĩ mũciĩ mũthenya ũcio, no mũhaka arute mbeca. Ndiũ kana nĩrwona gũtirĩ ago nĩ Atĩ akoragwo kĩamĩa kĩmwe cia mĩa cio cia kĩama ciothe, tondũ ũngĩ imagine, niĩ ndirikanaga one of the times twagomire na tũgĩcoka na mbeca thukuru, amwe aitũ rĩ twarĩ a CU, twarĩ kũndũ nĩ kũhoya twahoyaga. Kwarĩ Eh. ciarĩ ciĩtagwo weekend kĩ? Ĩĩ, ithuĩ nĩ kũhoya twahoya twarĩ aciu koguo twĩ kanitha nĩ kũhoya tũrahoya tũkaigua kwĩna mũgomo na gũkũ no gwatua gwĩtio mbeca icio kila mmoja wetu nginya ithuĩ twarĩ kũndũ Nginya mwarĩ ahonoku. Ĩĩ, nginya ithuĩ twarĩ ahonoku tũgetio mbeca irĩkũ mũciari mwana wake arĩ mũciĩ rĩngĩ arĩ thibitarĩ kana arĩ handũ hangĩ ndarĩ thukuru onake no ekũrĩha mbeca irĩkũ othe tondũ mathabu mekirwo tene mũno mathabu mekĩtwo mũgomo ũtaneka atĩa atĩ ndomo ĩno twamĩcina twetia miri twetia 10,000 per person akorwo thukuru ĩno ĩna ciana 1,000 icio nĩ Milioni mirioni ikũmi na 10. ithano. Ĩĩ. Akorwo nĩ 1500 icio nĩ mirioni 15. Ũkona ĩyo nĩ biacara nene mũno ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa thukuru na andũ aingĩ matirĩ mamenya atĩ biacara ĩyo ĩkoragwo ĩbangĩtwo already nginya mũgomo ũtarĩ ũreka atĩa Nĩ gĩtama. Nĩ gĩtama gĩũthĩtwo na ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira. And it is so painful tondũ nĩ kũ exploit ũra exploit aciari na njĩra nene mũno. No ngĩrora nginya mathabu mau ũrĩa mekagwo nĩ atĩ ciana nĩ ciagoma ũmũthĩ kũrĩ Tuesday, no within 2 weeks nĩ mekĩte valuation na makamenya kĩrĩa gĩothe kĩrathũkirio na aciari makandĩkĩrwo message ya mbeca iria megũcoka nacio na magacoka nacio. Atĩ na gũtirarĩ na independent value. Na gũtarĩ tirarĩ na independent value na nginya investigation ĩrĩa gwĩkwo kũu ndĩgũkwĩra investigation nene mũno tondũ andũ acio mena connections na society akorwo nĩ security Mũndũ ũrĩ supply thimiti, mahiga. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ painful ta mũciari already mũciari ũcio ona rĩngĩ bithi ndarĩkĩtie no akerwo ona ũtanamba kũrĩha bithi ici cia gwaka ndomu ĩno ĩracindirwo no mũhaka wĩke atĩa wambe ũrĩhe rĩu. Koguo it is very sad tondũ Ciana Njenga wahota kũria atĩrĩrĩ mwarimũ tondũ twakũrio gũtũguo kĩrĩ chaplain thĩinĩ wa Starehe Boys Center. Gũka atĩ gwatuĩka kwĩ macukuru Njenga nĩ moĩkaine macio nĩ makũgoma, kwĩ mangĩ matagomaga. Haya, gũkaga atĩ rĩrĩa ciana Njenga ndũkaigua ndomu iracinirwo ciana irĩ toro ikoragwo kĩrathi ikoragwo irĩ gũkaga atĩ nũ ũyũ ũthiaga gũcinda mandomu ciana na ũgakora nĩ ndomu A na B ti ciothe icinagwo no kũrĩtigwo gacigana ona kũrĩa ciana irĩ irĩtuĩka atĩ kũu nĩkuo irakoma ici ingĩ igĩakwo. Nĩ andũ makoragwo mabangĩte mathabu makamenya atĩrĩ ĩno twacina rĩ ndĩkũ affect thukuru na njĩra nene mũno koguo rĩ reke tũcine ĩno twĩtie mbeca cioka rĩ tũmenye ũrĩa tũkwĩbanga ũcio ũhoro ũcio wĩke atĩa ũhoro ũcio ũthire. Na ũndũ ũrĩa ũkoragwo niĩ ndanona kwanza mũru mũno tondũ ndanathiĩ parent day ũkona akorwo kwĩ waganu ũtonyete thĩinĩ wa mathukuru maitũ na noguo waganu ũrĩa tuonaga rĩmwe ũtonyete nginya thirikari-inĩ nĩ atĩ principal agĩtana parent day ona nĩ aramenya nĩ amakaria mũthenya ũcio na makauga atĩa nĩ makũnjĩtwo mbere nĩ amakaria na ũrĩa makoiga. Koguo auga thukuru ĩno nĩ tũrenda kũgũra mbathi na o mũciari o mũciari arute 10,000 10,000 we ũkĩgeria kuga ĩhĩ nĩ tũrekire ona nĩ tũrekire ona tũtirĩ na mbeca gũtirĩ na mbeca kũrĩ amwe ma appointĩtwo mbere acio nĩo makoya guoko na Atĩ ihenya mũno. Maikaraga haha. Na maikaraga nĩ ebangĩte nĩ ekĩte lobbying yake already na ti ũru gwĩka lobbying no nĩ wega kũgĩa kũhe andũ a fair chance ya kwĩ express akorwo nĩ ta aciari tondũ aciari acio nĩ andũ agima na ũcio towe mwana ũrĩa marathomithia ũcio wĩ thukuru ĩyo ena ciana thukuru iria ingĩ kũrĩa atwarĩte nĩ ũrakĩ imagine angĩkorwo mũndũ ena ciana thukuru ithatũ rĩ na o thukuru nĩ athiĩ through that circumstance mũciari ũcio egũkorwo ahana atĩa. Na koguo nĩ wega tumenye atĩ thĩinĩ wa thukuru itũ rĩmwe nĩ gũkoragwo na mathĩna ma mũthemba ũcio. But the other good thing ũhoro wa ũguo ũroiga nĩ atĩ kũrĩ thukuru na nĩ twagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩ thukuru ũtakaigua mũgomo na nĩ twagwetire imwe ciacio Mangu, Kenya High, Alliance Boys and Girls, Starehe, Lenana, Nairobi School. Nĩ hinya mũno kũigua thukuru icio cikĩgomwo. Ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkoragwo thukuru icio gĩtakoragwo kũrĩa kũngĩ thukuru ici ingĩ ici ingĩ cirĩ matũra-inĩ cirĩ gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ nĩkĩ kĩrĩ thukuru icio gĩtũmaga kũu kũgomwo mũno. Wa mbere nĩ gũkorwo rĩngĩ kwĩna that business mentality. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũhoro wa gũkorwo twĩna kĩharĩro gĩa kũmenyerera ciana citũ atĩ mwana nĩ ahotire kũingĩria betũrũ thukuru na gũtirĩ mũndũ ũmenyire tondũ rĩmwe nĩ ũkĩonaga nĩ ciana cithire na ciagũra betũrũ ta rĩu rĩrĩa tũraiguire thukuru ya Embu atĩ mwana ena bũrũbũrũ bullet Imagine. Thukuru na gũtirĩ mũndũ ũĩ na mwana ũcio arutire kũ bũrũbũrũ ĩyo nĩgetha akorwo nayo kũu thukuru. Mena ibiriti, ũrĩa ũngĩ nĩakinya nginya nĩakinya thukuru ena kahiũ na banga. Na banga thukuru, angĩkahĩtũka ngĩti na kũrĩa kũngĩ, akorwo atĩ kĩrathi ena banga kana ena kahiũ kana ena bũrũbũrũ kana ena ndawa cia kũrebia rĩ, gwathire atĩa nĩgetha gũkorwo maũndũ mau mothe nĩ makinyire? No mũhaka hangĩkorwo harĩ mũndũ wakomeire matũwĩra-inĩ wake kaũndũ angĩkorwo nĩ gwĩka ndekire ũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtuko arĩ vigilant, ũcio nake ndekire, tondũ rĩmwe cikoragwo nĩ disconnect kana nĩ weakness cia system ya thukuru, igatũma atĩ kũrĩ na ndawa cia kũrebia, kũrĩ na icio indo iria, all those contraband issues nĩ irehetwo thĩinĩ wa thukuru, no gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ ciĩkĩte atĩa, nĩ cirehetwo. Koguo no mũhaka aciari na arutani na board, andũ twĩorganize ithuothe, tũkorwo atĩ nĩ tũnyitanĩte ũndũ tũrahota kũrehe ciana thukuru ũrĩa kwagĩrĩire. He hĩndĩ thukuru ciragiririe, thukuru nyingĩ ciragiria cukari kũrehagwo thukuru na Blue Band, tondũ Blue Band yarorwo rĩ, haha igũrũ rĩ nĩ Blue Band na gekĩrwo nginya kafoil karĩa karĩ haha igũrũ, no thĩinĩ wa wenjenjera Blue Band ĩyo thĩinĩ kũu rĩ, nĩkuo kwĩna ndawa cia kũrebia, nĩkuo kwĩna indo iria ingĩ. Cukari rĩ, nĩ cukari haha igũrũ, no thĩinĩ kwĩna tũ sachet twa ndawa cia kũrebia, kwĩna tũ sachet twa indo ingĩ citagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ thukuru. Rĩu thukuru nyingĩ irekire atĩrĩrĩ, marauga mũtigoke na cukari na mũtigoke na Blue Band, nĩ tũkũmũrehera kĩrori gĩa cukari harĩa mũkagũra, andũ tũramenya kũrĩa marutĩte cukari, na kĩrori kĩa Blue Band harĩa maigwo harĩa kantini-inĩ megũrĩre, nĩgetha at least Blue Band ĩyo ya kuma na nja ĩ igũrũ haha nĩ Blue Band, no thĩinĩ nĩ ndawa cia kũrebia. Nĩ bangi. Kana thĩinĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu thukuru nĩ irathiĩ igĩtuĩka more creative, more vigilant kũhota kũ arrest maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ, tondũ o toguo ndĩrakwĩra, ciana iroka irĩ very innocent, no ciana icio cikiuma itransformetwo igatuĩka kĩndũ kĩũru mũno, nĩo maramenya kũ smuggle everything thĩinĩ wa society. Janet, waigua atĩ nĩ biacara Niĩ ĩhũragwo nogire. gũkũ bũrũri ũyũ. Na ũrĩ waziri Niĩ wa nogire gĩthomo Nairobi. Niĩ nogire tondũ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, mathĩna mawĩra maya mothe rĩ tũraruta maki ĩyo, mũciari o mũciari angĩneo mwana wake aikare nake, mwana umage mũciĩ agĩthiĩ cukuru, no watwĩrire cukuru ciothe cituĩke boarding school? Tarora pressure ĩrĩa yothe ĩ kũu, please. Wĩra ũyũ wothe tũtikũhota, it is not sustainable to do this. Na mwarimũ ũcio tigai kũmũhe wĩra mũingĩ. Mwarimũ nĩ athomithie ciana ihĩtũke nĩ rĩu atĩ rĩu mwarimũ angĩkaingĩra thĩinĩ wa cukari nĩgetha arore nĩkĩĩ mũrahe arimũ wĩra mũingĩ ũguo. Tũtangĩciria maũndũ marĩa for posterity, nĩgetha tũ solve thĩna ũyũ once and for all rĩ, ona tũngĩiga watchman kũu, ona tũngĩiga kũu, ici nĩ ciana na nĩ njũgĩ gũtũkĩra, no cirĩ tũcheza. Ningĩ angĩkorwo ciana ciakwa igĩrĩ nyũmba nĩ cihang'agia na ngaigua nĩ hang'ire biũ rĩ, ĩ ciana 3,000 waciga 3,000, ti ciana 3,000 atĩ Handũ ndomu hamwe. ĩmwe ĩna ciana 300 nĩkĩ? Ũhoro ũcio rĩ, and you know, in Africa, rĩu ndĩrakũhora Africa, in Kenya we are the most boardingized. Nĩ ithuĩ twaconvertire cukuru yo ciothe gũtuĩka boarding schools, na rĩu ũhoro ũcio ũkaima nginya aciari opportunity ya gũikara na ciana ciao. Mwana nĩ athome nĩgetha rĩrĩ harĩa cukuru rĩ, tũtige kũria arimũ ciũria nyingĩ na tũtige kũhang'ia arimũ mũno mawĩra matarĩ mũcara, tũtige kũhe arimũ mawĩra matarĩ mũcara. Mwana nĩ oke nĩ athomithio 8 to 5, kuma rĩu 5 rĩu hau hangĩ, we mũciari onawe rĩ, banga. Oerera. Oerera, banga hagũthiĩ atĩa nĩgetha rĩrĩ o ithuĩ tugire atĩrĩrĩ, thirikari-inĩ itũ atĩ harĩa centralized system ĩrĩa rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana tũgĩka constitution, centralized system rĩ ndĩhotaga gũtũcabu wega, nĩ tũ decentralized ĩ nĩgetha rĩrĩ onawe gathika Turukana, toyai mbia cianyu inyuĩ andũ a Turukana mwĩbange, andũ a Nairobi oyai iĩ mwĩbange. Nĩkĩ? Nĩ tondũ pressure harĩa igũrũ rĩ, it is too much. It is the same thing that is happening here, atĩ woya ciana 3,000 waciga ĩka-inĩ ithatũ cia mũgũnda, ciana ici cihang'e haha it is a problem mũtingĩhotekeka. And the problem ti aciari, nĩ thĩna wa thirikari kwaga gũbanga wega, tondũ thirikari nĩyo ya creatire a few schools, cukuru nini tu, nocio cukuru njega. Rĩu day schools, kwĩ mũndũ ũngĩmwĩra atware mwana wake day school, they are not proud gũtwara mwana ũcio hau Ona tondũ mauga, cukuru ĩyo athomaga day. Ti capacity ĩno ĩno ona day athire hau day, athomaga hau day, but the concept is bigger than that. Tareke government ĩigananie macukuru. Day school ĩyo rĩ, reke ĩ-equipwo wega nĩgetha ona ningĩ kĩenda ndĩrakũria atĩrĩrĩ, thi macukuru mamwe ma Mwana waku athiĩ ndĩ Muthoni? Ĩ, wakwa athiĩ ndĩ, tondũ rĩrĩ ĩ nĩ ũra imagine nĩ ũhoro ũhana atĩa gũtiga mwana waku akomete ndeka ya gatatũ. Ahaica ũrĩrĩ wa mbere, ahaica wa kerĩ, ahaica ekũrĩa ciringi-inĩ nĩkuo arakoma. Mambarita. Nĩkuo arakoma. And this is the Korwo truth. kwanja nĩ arotaga rĩ agĩthiĩ nĩ ekũgwa kuma kũrĩa igũrũ. Gaka nĩ kana ka mĩaka 15, mĩaka 16. Parents, nĩ tũ embrace rĩrĩ, nĩ tũ embrace tu the new way of thinking, nĩgetha rĩrĩ, tondũ rĩu ta rĩu nĩ nyonaga pressure ĩkoragwo ĩkuo, andũ mekaga KCPE, ũgathiĩ ũkerwo Moi Girls nĩ njihũru, ũkauga ti njihũru biũ ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩ njihũru. Ũgetio ũrĩa njomo. Ĩĩ, ũkaneana nĩgetha mwana waku aingĩre mũingĩ-inĩ ũyũ. Rĩu ona gũkariga, ona wĩ mũciari ũkarigwo atĩrĩrĩ, what are we doing? No It is a problem no tareke of tũkũrie government. atĩrĩrĩ, Muthoni, we ũrĩ waziri wa gĩthomo gũkũ Nyairobi. Nyonia cukuru twĩna njenga tũngĩĩrirĩria ciana citũ ithiĩ day. Day school. Rĩu nĩ kũndũ Either kana nĩ nĩho primary. ndambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, Either kana nĩ ya mũthingi kana nĩ high school. Nĩho ndambĩrĩria gũkũria atĩrĩrĩ, mwana e mũnini rĩ, athoma kuma class 1 nginya 8 gatina primary school, agĩthiaga na magũrũ ũguo. Akinya wa gũthiĩ form 1 rĩ, erwo ca no mũhaka ũkome cukuru. Agirio nĩkĩ gũthiĩ Alliance ĩyo magũrũ? Agirio nĩkĩ okagĩre ũguo agathiĩ hau Alliance agacoka hwainĩ? Insecurity. Insecurity yake agirio nĩkĩ? He project yambĩrĩirio gũkũ Nairobi na nĩ nyendaga kũmiuga mũno. Pangani Girls Alliance makĩheo day wing. As we speak today, the only day wing that is working nĩ State House Girls. Nĩkĩ? Nĩ Ici tondũ ingĩ nĩ mwarimũ ciaramire. ũcio rĩ, arĩ willing. Ici ingĩ cioragirwo ciothe, and I proudly say it is the Ministry of Education and the teachers that killed that day wing. Nĩ kwĩgwatia atĩrĩrĩ, atĩ ciana icio rĩ, nĩ ikũrehe ndawa, atĩ ciana icio rĩ, nĩ ikũrehe no na maũndũ ta macio ũguo. But if government is serious about gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, we can clearly see gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na boarding policy, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Ciana cigũcina macukuru mothe ciothe maige thĩ, tondũ wa rĩrĩ, think about the comfort. Nĩ ũronire the complaint list, list ĩrathiĩ ya Moi Girls gũkũ, ciana cikauga tondũ rĩrĩ, kũndũ guothe rĩ, gũtirĩ na system njega, ciana ti well taken care of. Mũgokĩra rĩmwe nĩ mwagĩkora gũtirĩ na maĩ mĩberethi-inĩ, mwĩ ciana 700 cibangĩte raini, mũrenda gwĩthamba rũcinĩ, na no mũhaka ngengere ringwo mũthiĩ kĩrathi, tondũ mwaga gũthiĩ kĩrathi kwĩna consequences. Rĩu rĩ, kwĩna mathĩna ma irio, kwĩna maũndũ, you see, pressure ĩyo rĩ, I dare say it is not necessary, ti necessary biũ na ti sustainable, na tũtikũhota in the next 4 years, tondũ warora kũringana na ũrarora ciana irathi ciongererekete, ciongererekete, ciongererekete The rĩ, transition. Capacity ya cukuru rĩ, nĩ ĩrakũra? Capacity ĩyo yenyewe ya cukuru nĩ ĩrakũra nĩgetha ku accommodate ciana ingĩ 200, ciana ingĩ magana? What, this is what happens. Kĩgeranio kĩauma, ministry ĩgũkũhe we Alliance woe form 1 600 without caring capacity yaku we ĩigana atĩa, tondũ the ministry ĩrakĩ about rĩrĩ transition. This time we are at 80%. Ĩyo noyo the score that the ministry is looking at. No na gũkũ thutha, what happens at the backdrop rĩ, mũrigo ũcio wothe watigĩrwo head mistress kana headmaster wa cukuru ĩyo. Ũcio mũrigo nĩ na nĩkĩo ũrona maroka na strategies ta icio ũyũ aragweta, tondũ mũndũ ũcio nĩ aigĩrĩrwo ciana 600 cia form 1 cianda-inĩ ciake. Ekũmeka atĩa? Onawe korwo no we rĩ, ũkũmeka atĩa? Kĩrathi kĩmwe kĩna ciana 60. Ti 60, nĩ gĩgũkorwo na 70, ũkorwo na stream A B C D E F G H nginya na kũu I. Tũrĩ ona Margaret Mbuthi, na Margaret no aigua atĩ day wing no ĩmwe tu, State House Girls, noyo ĩrahota kũruta wĩra. Ithuĩ, niĩ ndathire cukuru day, Parklands High School. I'm proud of it. Na kũu twaumire tũrĩ andũ agima mũno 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 mũno, and here we are. Tũtiathũkire. I went to a day school na tũtiathũkire. Na ndiakua Tokoire gũtiarĩ na na ndiakua bagi na wheelbarrow gũkũ nĩ ũrĩa mabuku maingĩhire. Atĩ Margaret, aciari marenda ciana ici meherere nĩguo Friday akinya nĩ ekũhota gũthiĩ kũina wa icigici mwana ndĩ ekũrĩa boarding school. Thikũ ici ĩretwo biririnda. Nĩ egũbiririnda Friday. Kana akabiririndwo. Eh? You know, Mike, aciari tũtirenda kũnoga. Ona nini. Matirenda kũnoga na ciana nĩ mũrigo mũritũ mũno, tondũ wa rĩrĩ, ũrĩgĩtinda hau ũkĩrora homework cia geography na mathabu na biology, na ndwekire subject icio, na hena mwarimũ wekire rĩ, ndũreke mwarimũ acirore tondũ nĩwe aracithomithia. Nĩwe ũĩ ũhoro wa Wanjia kwĩra mwarimũ ũhoro wa mũciari ũhoro wa brain atĩ nĩ biology ũrathomithia na nginya ndaramĩmenya rĩ. Anyway, kwaria ma, ona tondũ ona tũkiugaga rĩ, na waziri rĩ, arimũ aya tũrarehera ciana icio cukuru rĩ, arimũ aya nĩ prepared kũhandle maũndũ macio ciana icio cirarehe cukuru? Ciana ici ciumĩte mĩciĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno mũno, na nĩ twĩrĩga kwaria na tũkuga atĩrĩrĩ, ciana citũ cina pressure nyingĩ mũno kuma society-inĩ, cigereire maũndũ maingĩ maritũ mũno mũno. Na tũkĩaria ũhoro wa ciana ici, tũrauga ũhoro wa secondary school, tũririkane atĩrĩrĩ, andũ aya ti agima, na tũtikarore kĩũga, twarora kiuga nĩ tũkũra. Andũ aya ti agima hakiri, matirĩ maragimara hakiri wega mũno, koguo ona tolerance yao ya frustration nĩ nini mũno mũno mũno. Kaũndũ karĩa mwana ũcio angĩkirĩrĩria tiko we karĩa we ũngĩkirĩrĩria, mwana ũcio ndangĩhota gũkirĩrĩria. That's one. Number two, mwarimũ ũyũ rĩ, no mũciari onake ena stress ciake, maũndũ marĩa maratũgia ithuĩ ta aciari mĩikarĩre-inĩ na mũtũrĩre-inĩ rĩ, ona mwarimũ ũcio maũndũ macio, they are not immune, ona no maragio nĩ maũndũ macio. Ĩtũngĩkiuga atĩrĩrĩ, one, tondũ ciana ici nĩ iraikara ihinda inene mũno na arimũ cukuru rĩ, ndĩronire ciana kũrĩa njikaraga mũthenya ũngĩ, ndĩraumĩte mũciĩ 5, ndĩrona twana twĩna bag twĩ njĩra tũgĩthiĩ cukuru rĩ. Ĩtũngĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ mena ciana ici ihinda inene gũkĩra aciari mĩciĩ rĩ, na ndirenda kũ exonerate aciari rĩ, ĩtũngĩ empower arimũ aya, tũmahe knowledge, tũmahe skills cia kũ deal na ciana ici. Na tondũ mwarimũ nĩ mũndũ very powerful life-inĩ ya mwana rĩ, ũrĩa mwarimũ uga ũkoragwo wĩ right rĩ, tũkorwo na arimũ mena a lot of influence na positive influence igũrũ rĩa ciana ici, hihi no tuone change, tondũ nĩ magũthikĩrĩria mwarimũ rĩngĩ gũkĩra ũrĩa maragĩthikĩrĩria mũciari, tondũ no korwo mũciari we nĩ mwaganĩire gĩtĩo. That is one. Number two rĩ, ciana ici tondũ irauma community-inĩ rĩ, onake tuoe mũhano wa rĩngĩ nĩ andũ maikaraga handũ flat, apartment rĩ, ya aciari arĩa me apartment ĩyo rĩ, mangĩnyitana moko mauge atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrora ciana citũ, na haha hatirĩ waku na hatirĩ wakwa. Ta rĩu harĩa tũikaraga rĩ, tũraumĩrire, ũrokĩrire rũcinĩ mũthenya ũmwe, ũrakora ngari icoretwo icoretwo, ciana inyitĩte, ndiũĩ kana nĩ campus kana nĩ ihiga, ikandĩka ngari hakuhĩ cia andũ othe. No woria, gũtirĩ mwana ũrauga nĩwe, na gũtirĩ mũciari ũrenda kuga nĩwe, gũtirĩ ũrenda gũ take responsibility. Ithuĩ rĩu na ithuĩ community-inĩ tũngĩnyitana tuge atĩrĩrĩ, rĩu ti kũrera waku wiki, tũkũrera othe, atĩ auma gwaku maiko oka gwakwa gũcera, tondũ nĩ ciana na no irĩceranĩra rĩ, gwakwa ũrĩa ingĩ discipline wakwa rĩ, ona waku njĩtĩkĩria ndĩmũ discipline, tondũ e gwakwa na ahĩtĩria gwakwa. Aciari na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnyitana. Ciana cioka kanitha-inĩ ciakora Reverend Wangoto rĩ, nao makorwo me very firm na ũrĩa ciana cigũikara ci kanitha-inĩ. Ciathiĩ gĩcagi gũkora cũwe rĩ, nake cũwe atige gũtuĩka nĩwe ũratunia ciana icio, nake akorwo e very firm atĩ ũ mwana ũyũ e harĩa hothe arĩ ndarĩ na choice tiga gũtuĩka mwana responsible, tondũ andũ arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie nĩ andũ mena interest na mena goodwill ya mwana ũcio. Ciana icio nĩ ikũrũgama. Haya, ta rĩu ngĩcoka kuga ta Technical University ũrĩa tũreka rĩ, tũrarealizire ndũngĩona, ndũngĩhota kuoya ciana 3500 ũcirehe counseling room ĩmwe. Tũra devise strategy. Rĩu counselors ithuĩ rĩ, tũrathiĩ o department, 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 ũgakora ciana cia program ĩno, mũgaikara thĩ ithaa igima, mũkaria nao, mũka address mathĩna marĩa menamo, ũgathiĩ department ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ, tondũ ciana ici ona gũka gũkora counselors na gwetha ũteithio nĩ very difficult. Matiũkaga tondũ mathiaga gwethana kũu wenyewe, gũtarana magĩteanaga. Rĩu nĩ tũcenjie strategy. Tũtige gũtinda tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũciari, nĩ mwarimũ, nĩ mwana, tũcenjie strategy. Tũmenye atĩrĩrĩ, support atĩa cukuru ituĩke more proactive, makanitha matuĩke more proactive, community-inĩ tũtuĩke more proactive, awaziri nao metĩkĩre atĩrĩrĩ, mandĩke ma counselors makorwo cukuru-inĩ, na atige gũtuĩka teacher counselor, akorwo nĩ counselor wĩra wake kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ araruta, nĩ gũkancu ciana icio na kwarĩria ciana icio. Cukuru iria cina chaplain rĩ, nao moe chaplain aci wĩra wao. Ta rĩu thankfully kũndũ ta Starehe, Reverend wakwa tweho na ndathomithagia, wĩra wake nĩ chaplaincy, nĩ chaplaincy, koguo nĩ ahotaga kũruta wĩra wake, tondũ tuga mwarimũ nĩwe guidance and counseling teacher rĩ, number one, mwarimũ ũcio na ti trained wega ũguo gwĩka counseling ĩyo na guidance ĩyo wega. Number two, mwarimũ ũcio nĩwe ũrathomithia gĩthweri na nĩkĩo mwana ũcio ara struggle nakĩo. Mwarimũ nĩ ithaa rĩa counseling ekuona ĩ kana nĩ gũthomithia gĩthweri? Reke tũcenjie systems, twanjie gũtuĩka more proactive, tũtige kũblamana, nĩgetha ona mwana ndagakinya handũ ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũciĩ, mũciĩ gũkorwo nĩ tũrathondeka, aca, nĩ cukuru, na kuo cukuru gũkorwo agĩkinya kuo arakora andũ empowered, andũ equipped, andũ ready gũteithia mwana ũcio, na ciana nĩ ikũgarũrũka, tondũ njega icio nĩcio systems iria twarĩ nacio hau kabere. Na tondũ ona tũgĩthoma ithuĩ no kwarĩ boarding schools na itiacinagwo rĩ, boarding school nĩyo thĩna ĩ, kana nĩ kwaga systems, kana nĩ mwana ũcio kwaga support, kana nĩ mwana ũcio gũkorwo na andũ matarahota kũmũnyitĩrĩra wega na kũmũ understand na kũ fulfill needs cia mwana ũcio. Na tũtikariganĩrwo tũra deal na mumo na adolescents ti agima, please, koguo na reasoning yao tutiketerere a reason ũrĩa mũndũ mũgima ara reason. Ta rĩu rĩ, last weekend ACK Diocese ya Murang'a Central rĩ, cukuru iria ciothe masponsĩte Murang'a rĩ, mararehete guidance and counseling teachers na patrons a ACU, arimũ makĩria ya 100 for a 2-day workshop, gũthomithio ũrĩa, tondũ ciana nĩ cioka, nĩ ciauma mũciĩ na cioka ikuĩte mathĩna maingĩ rĩ, ma on board ciana cia atĩa, magũciteithia atĩa, what are the needs of the children right now, na macukuru rĩ, how can they respond to those needs? Rĩu ũkaimagine atĩrĩrĩ, icio cukuru rĩu nĩ cukuru ciĩna mwarimũ empowered ũngĩhota support mwana ũcio, na ũmenye marathiĩ mũciĩ for another 7 weeks. Koguo even before we say jack, ningĩ nĩ cioka na mũrigo ũngĩ, mbĩgĩga ingĩ ikuĩte after 7 weeks. Makuanĩtie hoi. Haya, ndĩrenda tũikĩrie ũyũ akauga, "Mimi ni kijana wa form 4, naomba kiboko irudishwe." Ũcio ũngĩ nake akauga, "Mũrauga atĩa na niĩ ndĩrahũrire mwana wakwa, ndĩrareherwo marũa kuma gwa cibũ atĩ mwana nĩ wa thirikari, atĩ wahũra mwana ũcio rĩngĩ, we nĩwe tũgũikia thĩiniĩ." Kerwo mwana mwana no waku, wakunya irũa rĩgoka kuma gwa thirikari atĩ mwana nĩ wa thirikari kuma gwa cibũ, tũgĩikĩria njamba ya wĩra. Ĩĩ, tũgĩcokera no tũrĩũria koria tũroririe haha, koria kega. Naigua tũkĩrwo atĩ Dr. Margaret na ngwĩciria akĩrĩ ũmwe wa arĩa marakĩaragĩria arutani acio kũrĩa diocese, kanitha wa ACK. Njega, tũkũria atĩrĩrĩ, kanitha rĩ watũraga wĩ nĩ taguo moral compass ya mũtugo, no tũrona atĩ andũ nĩ marathiĩ kanitha makarumana atongoria na matirĩ mũria, maikarĩtio nĩ andũ mena ithii awa ngoto ithii inene, ithii na icaba bindũki kĩna mĩtharaba, maikarĩte hau maratheka ũguo, matũkona nginya igego rĩa gĩtũ, no ndũkona andũ acio mathiĩtwo matwarĩtwo mĩthigiti makarumanĩra kuo. Aigana wonaga, aigana wonaga? No ciũria tũroria ĩto twĩyataga haha, we are 80%. Ndonire nginya mũndũ ũtoĩ kĩrĩkanĩro agĩthoma, athomire kĩ atĩ? Athomire Zakayo 4. Rĩrĩ tũikĩrie, niĩ ndĩ mũmaku mũno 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 mũno. Atĩ Atĩ Zakayo mũndũ- inya. Mũndũ aratũthomera Zakayo inya kanitha-inĩ na andũ makahũra hĩ. Na inyuĩ mũtigetĩkĩrio gũthiĩ hekarũ cia ti o hĩndĩ njenga, ti aithiramu, nĩ arĩkũ angĩ? No kanitha gũthiagwo. No kanitha. Ona no cia ona cia tũracokire atĩrĩrĩ, kĩndũire. na Reverend Wangoto nĩ akwaria maũndũ maya, iratuĩkire ti kanitha, nĩ thunagogi. Tũikĩrie. Iria Jesu ahũraga andũ na iboko. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo gũikarania hamwe na ithuĩ. Na ndwere tũkũhingwo gĩathĩ. Mũndũ athoma Zakayo inya kanitha-inĩ. Ĩyo ya gũthoma Zakayo Na hau nĩho ndacokire kũmenya atĩ ona arĩa maiyaga indo cia mũingĩ nĩ abatithie. Tũikĩrie.